Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Samburu West Naisula Lesuda, ona gũtuĩka maabitha a ũgitĩri marĩ mwena ũyũ, aikari no mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ aici a mahiũ arĩa maramatharĩkĩra mũthenya na ũtukũ. Tarĩki 11 mweri ũyũ mahiũ 300 nĩ mairwo, tarĩki 13 mbũri 20 igĩtharwo nacio nĩ ekinaĩ, nakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ mũtumia ũmwe ahithũkĩrwo na kũhahamwo kĩmwĩrĩ na mahiũ make macoka kũiywo. Sasa tutafeel lini na watu wanaendelea kuumia na mali yao inaenda na watu wanauawa, wamama ndio hawa wanaumizwa mchana mchana, by the way. Kũringana na Lesuda, nĩ harĩ bata maabitha arĩa marĩ mwena ũyũ kũrangĩra aikari mĩciĩ-inĩ yao, akiuga ona thengia wa kabiũ gũkorwo ĩgathĩkĩtwo, aikari no maranyamario. I thought the reason why you're telling the locals to be in the house so that anybody else who is seen roaming around is clear should clearly be, who are you? But now the police are busy in the towns making sure the shops are closed and all that, instead of patrolling and protecting these people. Maya magĩthiaga na mbere, kamishna gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maranyamaria mũingĩ na kũiya mahiũ, akĩmaririkania thikũ ciao nĩ ndare na matigwĩtiria guoko kwa watho. Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. That is the message I want to put across. For bandits, Hassan nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mĩcinga 23 nĩ ĩhithũkĩtio, nao andũ erĩ marakuruhanio na ũici wa mahiũ magaikio ngono, akĩũria andũ arĩa marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho kũmĩneana kũrĩ thirikari. We are only after criminals, after bandits. Law abiding citizens will not be affected, will not be targeted, will not be harassed. We are carrying out what is called intelligence led operation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.